Rukemi muthuri nake murata wakwa Maina muthu gwetwo Kirato Sami Nene andu ciothe Simon Ben andu ciothe ni ngorwo mukirugamirira kurino aingi aria ngioi rucini rwa umuthi gituma ndumiriri cia macakaya guku ta Kameme TV kumana na ugitigwo ni maito witu Mama Julia Lucy. Thegio muno makiria wadaro ndiriganirwo niwe thegio ni tondu wa wira uria na inyo mukoretwo mukiina na ingi ari othe urigwa ngigweta ni aini othe ni aini by the way acio othe ndagweta ni aini na ni njui matingiaga kiugo mangigweta kigimainie na maito Julia Lucy no ri urakorirwo agikihuruka ni igutha inene muno makiria kuri ithiwetekia uhoro uria mwega na twendete nyimbo cia Julia Lucy. Tuguthi na mbere gukumenyithia iguru rigie uria mifango ya Mama Julia Lucy gukorwo igitwarithio na mbere ni maito witu ni maito nie ndirendete na njira nene muno makiria na nyimbo ciake ndakwira ni cindathimaga muno makiria. Oro tugithi na mbere kuririkana maito Mama Julia Lucy ngorwo ngikumenyithia o ringi ati nake senator wa kuria kaunti ya Garissa niwe Yusuf Haji nake ni akorirwo agikihuruka rucini rwa umuthi. Ni muthuri ucio na ti muthuri mugeni maitho-ini maku we wi mwiroreri ni muthuri ukoretwo akinyita itemi nene muno makiria hari utongoria wa bururi uyu na arari senator wa kuria county ya Garissa na korwo ari minister ginya wa ministry ya ugitiri koguo ti mutongoria mugeni thiini wa utongoria wa bururi uyu akwire akiamukira urigitani thiini wa thibitari ya Aga Khan rucini rwa umuthi. Ningĩ no tukorwo tukiamukira miario yake akiaria maundu mege mainie na BBI. Mimi nilikuwa namwambia wao kwa kujibu ya kwamba kama nilivyomjua rais wetu Uhuru Kenyatta, hii ripoti haiwezi kuwekwa katika kabati na ipate vumbi, na dalili yake ni hii umma ya leo wanakuja. Hili kamati kwa miezi 15 tulifanya pamoja kazi bila ugomvi, bila chukuchuku. Kuna waziri wa Tanzania hapa, so utanisamehe hiyo kwa swali yangu. Na wamefanya kazi kwa uaminifu. Mzee, hawa secretariat wafanya kazi paka saa 8 ya usiku mara nyingine, tukisahihisha yale ambao tunawaeleza wafanye. Na mimi nataka kuwarudishia hawa shukrani kwa hiyo kazi. Pia narudisha shukrani kwa Ambassador Karao ambaye chief administrator wetu ndio alikuwa anapanga safari zetu na mkutano zetu. Asanteni sana. Ucio niwe Senator Haji no ria ukorirwo agikihuruka rucini rwa umuthi hau akiaragiriria kuria Bomas iguru rigie wira uria makihokeirwo ni President Uhuru Kenyatta thutha wa ngeithi cia thayo iria makigeire na mutongoria wa ODM Raila Odinga na makiheo point kenda iria ciakoragwo ikimatongoria guthi kuoya mawoni ma muingi kumana na mogaruruku maria magirwo kurwo magikwo thiini wa gatiba. Na point ici kenda ciari kiria gitumaga bururi ukorwo na ngucanio na bara na ngayukano o hindi ciothe cia kiuteti, na nikio kwagire na maundu maria riu mari kuo muthenya wa umuthi uhoro wigie mendekithia ma BBI niguo gatiba ya bururi ikorwo igikwo mogaruruku matiganite uhoro wigie mwathanire iguru rigie ugai wa kigina kana keki ya bururi uria ri kigayanagio. Na ni urakimenya ta ithue gicigo gatagati ga bururi andu ni marario uhoro wigie ugayania wa mbeca na magakiuga uhoro wigie urugamiriri ni representation na magakiuga mundu one man one vote one shilling uhoro wigie o mundu gukorwo akirugamirirwo nginya thiini wa bunge na njira iria kigwete na gukagia no uhoro wigie kuongererwo gwa constituency thiini wa gicigo gatagati ga bururi icigo nyingi muno makiria to gicigo gatagati ga bururi no gicigo gatagati ga bururi ni kiragiteitheka ona kio na njira nene kumana na mendekithia macio. Haji ni wocio niwe behokeirwo gukorwo agitongoria kamiti iyo na arakiuga ginya kwi hindi makoragwo makiruta wira ginya thaa 8 cia utuko magikia ndurumeni iguru rigie maundu maria makihokeirwo o undu umwe magitengerania na mahinda no tukiugire arokihuruka kwega kuraga ucio ni muthuriti Yusuf Haji
na ũrĩa ũrarĩ senator wa kũrĩa kaunti ya Garissa, na nĩ ararĩkirie kana nĩ arĩkirie kũhurũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tukiuma hau na tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcakaya gĩkuũ kĩa Haji, o toguo gũmenyithĩtie atongoria matiganĩte nĩ magũkoretwo matũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya. Rĩu ndĩrenda tũkorwo tũgĩkĩiyũka tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kisii kana mwena wa Gĩthii, kũrĩa kana igongona rĩa kũhurũkia njamba ya kĩũteti na njamba ya rũrĩrĩ rwa Gĩthii ĩgwĩtwo Simeon Nyachae, na igongona rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii, na agũkorwo akĩhurũkio gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Nyosia. Nĩ meharĩrĩria maragĩthiĩ na mbere gũkũ, nĩ ũrakĩona atongoria matiganĩte o ũndũ ũmwe na aikaria mwena ũcio na arĩa marakĩmwendete makĩgomana gũthiĩ gũkorwo magĩkĩcakaya kana makĩnyitanĩra thĩinĩ wa igongona rĩa kũmũhurũkia. Igongona rĩrĩ rĩratabanĩrio kũrĩa Gusii Stadium kana kĩharo-inĩ gĩa Gusii, kĩrarĩ rĩtabanĩrio kũrĩa Nyanturago Stadium, no kumana na mũtongoria wa bũrũri arakĩingĩrĩra ndeto ũyũ na arakĩũria rĩkorwo rĩgĩtwarwo nginya kũrĩa mwena wa Gusii Stadium nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ aingĩ na arĩa mangĩenda gũkorwo magĩthiĩ kũhe mũthuri ũyũ gĩtĩo gĩake kĩa mũthia nĩ magũkorwo magĩkinyia kana nĩ magũkorwo makĩhota kũiganĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ũmwe wa arĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩ. Mũnini wake William Ruto o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ amwe atongoria ngũthi arĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩthiĩ kũhumba igongona rĩrĩ, na nĩ igongona tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ĩmwe kwa ĩmwe o ta ũrĩa rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka. Nĩ igongona rĩa kũhurũkia Simeon Nyachae ũrĩa ũgũkorwo akĩhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gwake mũciĩ Nyosia, na igongona rĩrĩ rĩa kũmũcakaya kana igongona rĩa mathiko rĩrakorwo rĩgĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Gusii Stadium, na nĩ igongona tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra narĩo na nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Koguo tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia gũkũ no gũkũhutĩria tu andũ maragĩthiĩ na mbere na gwĩkinyia thĩinĩ wa igongona rĩu, na rĩrĩa kĩharo gĩkĩ kĩratanywo gũkorwo kĩna andũ makĩria ma 10,000 arĩa magũkorwo makĩingĩra gũkũ, andũ kuma 20,000 nĩo magũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, na arĩa matakũhota gũkorwo magĩkinyia gũkũ nĩ marakĩrwo atĩ igongona rĩrĩ rĩgũkorwo rĩkĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa television-inĩ ona thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. No tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na igongona rĩrĩ, na tũgũkorwo tũgĩkĩona kana ũteti nĩ ũgũkorwo ũkĩhũrwo igongona-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ na wateti mekuona mũingĩ wongana monaga kanya ga gũkĩaria na ũteti. Ndũ igongona rĩa mathiko no rĩo andũ matagĩaga thĩna wa gũkorwo magĩcokanĩrĩria andũ, tondũ mũkui nĩ akoragwo eitanĩire na magakĩoya chance ĩyo ya gũkorwo makiuga ũrĩa mekwenda. Tũgũthikĩrĩria tũkĩigue. Tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wanjikũ wa Wanjikũ nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia marĩa agĩtũharĩrĩirie. No mbere nene nyambe ngũmenyithia atĩ Penta Mabati Factory nĩ kambuni ihetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya ĩkaheo kĩheo kĩa Excellence Award 2019. Mena mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria, mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30, na mabati maya matihunyũkaga. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Pentatile, Pentalong Tile, Pentabox, Pentacave na mangĩ na mokaga na marangi matiganĩte. Ningĩ nĩ mathondeka mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi. Makũrehagĩra o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na gũtirĩ na marĩhi ma transport. Koguo ĩtigĩre kũrĩha 50% deposit na icio ingĩ ũrĩhe makinyia mabati gwaku. Gũtirĩ na kambuni ĩgĩkũhe ũtungata ta ũyũ, ona wewe ũtarĩ na mbeca nyingĩ rĩha na installment o kahora na warĩkia kũrĩha nĩ magũkũrehera mabati. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0700883399 kana 0711883399. Ningĩ no mandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Maũndũ maikarĩte oro ũguo, na nĩ ndĩroka na ciringi 50,000 ndiriganĩirwo ithaa rĩrĩ tũkiumagara ndagĩka ta cigana, ndagĩka ta 25 nĩ gũkorwo gĩkũnengere ciringi 50,000 thimũ-inĩ yaku na ihenya harĩa ha M-Pesa paybill. Wĩkĩre namba ya 800-8383 800-8383, account name wandĩke kiugo Jazz, ũtume ciringi 100 peke yake
nĩ gũkorwo gĩkũnengereria ciringi 50,000 na gĩcokagĩrĩria twambe tũthiĩ kũrĩa Kiambu tũnyitanĩre na Wanjikũ wa Wanjikũ. Kwĩrwo atĩa Wanjikũ Kiambu mwatũkĩria kĩ na nĩ marĩkũ tũharĩrĩirie? Thengio muno Kihumo nĩ ndĩrakwamũkĩra thaa ici ndũgamĩte kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa thirikari ũnyitanĩri na rũhonge rwa NYS na rũhonge rwa NTSA marakorwo makĩrugũria mũbango wa gũthomithia kana mathomo ma gũthomithia atwarithia a boda boda ũhoro wĩgiĩ kwĩgitĩra, na hihi ngĩaranĩria na amwe a akui a boda boda arĩa mekũgunĩka na mũbango ũyũ matwĩre hihi no wambie na rĩtwa rĩaku ũtwĩre mũiyũkĩtie mũbango ũyũ na njĩra ĩrĩkũ? Haya, marĩtwa njĩtagwo Rufasi Ngũĩ Kariũki na nĩtũhĩtũkĩtie ũhoro ũyũ kũringana na ũguo tũrenda gwĩkwo ũguo tũraheo program ĩno ya training ya boda boda othe. Na nĩtũhĩtũkĩtie na nĩtũrehoya mũno atĩ gavana witũ nĩ agũtũkinyanĩria mathĩna marĩa tũkoretwo twĩ namo kwa ihinda rĩrĩ. Kwona korwo na mĩbango mĩingĩ ĩbangĩtwo nĩ thirikari ya gũteithĩrĩria andũ a boda boda, hihi yanakinyanĩra na nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩtũmi gĩa gũkorwo mĩbango ĩyo ti kaingĩ ĩkinyanagĩra? Mũno yaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ, thutha wa kwĩyandĩkithia rĩ tũtwaragwo kũndũ kũraihu mũno tũtarahota kwĩrĩhĩra nduthi kana ngari cia gũtũkinyia kũu. Andũ maremwo na nduthi nĩ kũneo maneagwo rĩ makaga gũkinya, no nĩtũrehoya gavana witũ kwa ihinda rĩrĩ agerie gũtũkora nginya kũrĩa tũkoragwo o wodi gũkorwo kwĩna station yayo ya gwĩbundithanĩrio license ĩno nĩgetha tũkĩmĩone. Thengio mũno. Njaria na mũtwarithia ũngĩ wa boda boda, no wambie na rĩtwa rĩaku ũtwĩre mathomo maya kana mũbango ũyũ wa thirikari mũiyũkĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Mũbango ũyũ wa thirikari no tuge nĩ mwega tondũ andũ a boda boda nĩ makũringana na mawĩra marĩa tũrutaga nĩ tũrĩ mathĩna maingĩ. Nĩ tũgeragia gũthiĩ kwĩrĩhĩra kana mũndũ agacokanĩrĩria mbia nĩgetha ahote kũrĩha driving ĩno, no mũndũ nĩ aremagwo na nĩtwo tũratũtengeragia mũno nĩ ũndũ wa driving nake. Koguo no tũcokeria thirikari ngatho nĩ gũkorwo nĩ ĩtĩkĩrĩte gũtũrĩhĩra maũndũ maya, no tũkene mũno. Mwĩna mwĩhoko kana matanya mũbango ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra? Rĩu tũtingiuga twĩna mwĩhoko kana twĩna matanya tondũ thirikari nĩ twĩragĩra maũndũ maingĩ no nĩ ĩregaga rĩngĩ gũtũhingĩria. Kĩa mũico nĩ tuonaga akui a boda boda nĩo mahũthĩkaga makĩria mahinda-inĩ maingĩ siasa-inĩ kana kĩũteti. Gĩthurano-inĩ gĩũkĩte mũbangĩte atĩa, nĩ mũkuona ta mũkũhũthĩka kana mũrũgamo wanyu nĩ ũrĩkũ? Mũrũgamo witũ nĩ tũregete, ona nĩ tũikarĩte thĩ tũrĩ andũ a boda boda na tũkoiga atĩrĩrĩ nginya ateti arĩa matũrehagĩra reflector matikwamba gũtũrehera rita rĩrĩ, tũrĩikaraga nao thĩ tũkarĩrĩria tondũ nĩ tũronire ihinda rĩrĩ rĩa corona nĩ maratũtiganĩirie biũ. Ti ateti aingĩ moka gũtũrora gũtũrehera nginya mask, sanitizer. Ithuĩ andũ a boda boda nĩ kwĩgia tũregire na mbia citũ kũgũra indo nyingĩ, koguo tũtinakorwo tũgĩteithio nĩ ateti. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV. Ũguo nĩguo kũrathiĩ gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi ngũmenyithie Kihumo, na nĩ kũratanywo atĩ CS wa ICT Joe Mucheru nĩ egũkorwo agĩkinya, nĩwe gũkorwo arĩ mũgeni wa kũrugũrio kwa mũbango ũyũ, na hihi mwĩhoko wa andũ a boda boda nĩ atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũtuĩka wa gũkinyanĩra na hihi makorwo magĩteithĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Tũmenyithie mwĩroreri witũ atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno o ũrĩa ĩgũthiĩ na mbere na kwĩgariũra, na angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ Kihumo njokie mwaro kũrĩ we. Wakiri Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtũithĩranĩria riboti ĩyo mathaa-inĩ maitũ ma thaa 7 hĩndĩ ya mohoro maitũ. Nĩ ngatho cia mwanya tũkorwo tũkĩhiũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, nake wa ng'ombe wa Maina nĩ arakiumire men's conference akorwo agĩtũmenyithia marĩa magĩtũharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwaro nĩ waku wa ng'ombe wa Maina? Na ndinakuona Kihumo ndiĩ kũrĩa ũrorĩire, no hatirĩ thĩna. Kĩgomano nĩ kĩrarĩkire o wega na ndũmĩrĩri nĩ ũkorwo ĩkĩrekererio ho thũ ĩgũkĩrekererio kĩrĩ njunge, tũtigũkĩenda kũrekereria ndeto makĩria nĩgetha gĩikare twĩthaĩte na ndeto andũ mena ũmenyo nĩ ega. Ũmũthĩ kuma kaunti ya Naikuru kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere tũrarunga ciĩgĩmaine na ũtongoria wa mũtumia kana ndeto ĩgiĩ atumia na ũtongoria, na kuona hihi nĩ ihinda rĩrĩa bũrũri werekire maũndũ megemaine na ũteti wa gĩthurano, ũteti wa ya BBI, ũndũ ũmwe na ũteti wa mwaka wa 2020 mũtumia kana
muno gwakinya nĩ ikundi iria magĩkoretwo makĩũnganĩte matũũra-inĩ ĩndĩ hihi gwakinya nĩko makinyanĩire nĩgetha makorwo magĩtongoria kana makĩiyũkia iturwa cia ũtongoria. Thabarĩ ĩno ĩkoretwo ĩhana atĩa? Nĩ kũririkana nginyagia mbunge ya bũrũri nĩ ĩkoretwo no mahinda maigana ũna ĩkĩremwo kũhingia watho ũrĩa wĩndĩkanĩte thĩinĩ wa gatiba wĩgiĩ two-thirds gender rule na ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe ngayũkano nene mũno. Hihi matũũra-inĩ arĩa marahĩtahĩtanĩra iturwa ici na arĩa maretha iturwa cia ũtongoria nĩ mamwe marĩkũ maũndũ marĩkũ marakorwo makĩgerera? Itikĩra gũgĩnyita na mũtumia yakwa akĩmenyithia kwĩrĩria tu haha kimenyithia rĩtwa rĩaku no kimenyithia makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩa matũũra-inĩ gũkũ mũrĩ gũkũ matũũra-inĩ gwakinya nĩ ũtongoria wa mũtumia mũingĩ nĩ ũiyũkĩte kana nĩ ũrĩ na mwĩhoko na ũtongoria wa mũtumia ũkĩnjĩrĩria na rĩtwa hii? Hama rĩtwa njĩtagwo Wairimũ wa Acira, ndĩ mũtumia ũmwe wa kuma kaũntĩ ĩno ya Naikuru na nũgamĩte itũũra rĩgwĩtwo London Ward. Twĩna mwĩhoko atĩ kuna atumia nĩ makũhota gũkorwo makĩiyũkio ona atumia gũkorwo makĩhota kũnyita ũteti na njĩra ĩngĩ. No nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩra maũndũ maritũ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ tũrakora atumia mena mathĩna maingĩ marĩa marumanire na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Atumia nĩ maratuĩkire affected mũno economically na ũrathiĩ nyũmba ũgakora matingĩhota gũkũiyũkia rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa menamo. Koguo nĩ tũroria atongoria arĩa marĩ itĩ-inĩ mũtikariganĩrwo nĩ atumia ihinda-inĩ rĩrĩ na gwĩciria hihi tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ arahingũrire na bũrũri ũrambĩrĩria gũthiĩ na mbere atĩ maũndũ marĩa ma-affectĩte atumia nĩ mathiĩte na thutha. Macukuru nĩ tũrakora airĩtu arĩa marehingũrire maragĩa na ciana nĩ tondũ wa ihinda rĩu maraikarire matarĩ thĩinĩ wa mathukuru mena ciana nĩ mabatiĩ kũrera ciana icio, matirĩ na njĩra cia kũrera ciana icio na matirĩ na gĩa gũtigĩra aciari arĩa maratigwo na ciana icio. Kwĩna challenges nyingĩ mũno iria atumia marathiĩra na mbere na rĩu ithuĩ ta atongoria nĩ tũrakorwo twĩna ihinda rĩritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa twaga kũnyitwo guoko wega nĩ ciama iria ithuĩ tũthiĩte tũkaingĩra maremwo hihi nĩ gũtũnyita economically gũthiĩ kwarĩria atumia ũtarĩ na ũndũ ũngĩ ũramwĩra tiga kũmwĩra o akũhe kura nĩ marathiĩ rĩngĩ na rĩngĩ ũkona ũhoro ũcio ndũnaingĩrana mũno. No gwakinya nĩ mũingĩ ũrĩa wĩ matũũra-inĩ we nĩ ũrahota gũgũthikĩrĩria we ta mũtumia kana no tũrauga harĩa tũugaga atĩ mũtumia tũramũrora kuma haha ngingo gũcoka na thĩ kana nĩ marakora kuma ngingo gũthiĩ na igũrũ? Reke njuge hau nĩ tweherete andũ nĩ marathiĩ na mbere na kũiyũkia ũtongoria wa mũtumia. O thengia nĩ atĩ nĩ twagĩte kĩndũ gĩtagwo mentorship ũrĩa tuonaga mũtumia ũgwĩtwo Ngirũ anyitĩte njoki ndũng'ũ ihinda rĩmwe na tukona mathakarwa magĩũka na makanyita atumia angĩ na makamarera gĩũteti na tukona ũtongoria ti ũtongoria wa ndagĩka atĩ hihi gũthiĩ gũcina kĩni na kweherera. Aca tũraria ũhoro wa mũtongoria ũkũhota gũthiĩ kũ-articulate maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa itũũra na kũhĩtũkia watho kũringana na mathĩna marĩa community ĩrathiĩra through. Ciama ici mwĩ nacio ici nene irĩ na ũndũ irakorwo irona ka iranyitĩra mũtĩ atagwĩtiriha na njĩra nĩ hinya mwerekeri wa gwake njĩra ihinda nĩ rĩthirĩte? No njuge atĩ ũhoro wĩgainie na political parties maũndũ no nginyagia mangĩrorwo ma thĩinĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa magĩa na candidate mũtumia. Thengio makĩria. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ingĩenda mũno tũkorwo tũgĩtereta makĩria kuona nĩ ũmwe wa atumia arĩa marũgamĩte matũũra marĩa merĩkanaga makoragwo na mĩikarĩre kana mĩikarĩre ya andũ nĩ ya gĩkĩro gĩa thĩ na mamwe wa mĩhĩnga kana moritũ marĩa akorwo akĩgera kana ta atumia arakorwo makĩgera kũrĩa matũũra-inĩ nĩ marĩkũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo na njĩra nene ũrĩa maũndũ mahana matũũra-inĩ kuona nĩ ihinda rĩrĩa twerekeire ithurano-inĩ ici cia mwaka wa 2020 oro ũndũ ũmwe na gĩthurano kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere mwena ũrĩa wa Randani mweri tũrorete tarĩki 4 no nĩ ũndũ wa ihinda na mathaa njĩtĩkĩria korwo ngĩcokia mwaro kwĩrĩ Maina Kihumo kuma kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kũrwe Maina Kihumo mwaro nĩ waku. Makĩria ya ng'ombe wa Maina nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũtarĩria maũndũ maikarĩte mwena ũcio na twakĩigua ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya atumia twakĩigua mwena ũrĩa niĩ ndarĩ ngũkũmenyithia mwena ũrĩa ndĩrakĩrĩ kũrĩa kĩũngano-inĩ no twambe tũigue Wainaina wakĩaria arĩ mwena ũrĩkũ. Wainaina Kĩrĩnyaga kwerwo atĩa nĩ marĩkũ tũharĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Thengi mũno Maina Kihumo kwa ihinda rĩrĩ ngĩrũgamĩte wabici-inĩ cia kambuni ya maĩ ya Kirinyaga
ĩrĩa gĩtagwo Kiriwasco, na kwa ihinda rĩrĩ aruti othe a wĩra makĩrĩ na kũrĩa nja makĩrũgamĩte kuo thutha wa gũgĩkorwo makĩigĩte mĩro yao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, makiuga matigĩkoretwo magĩkĩrĩhwo na ũtungata ũrĩa marakĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ndũgĩkinyanĩire, kũrĩa magĩkorwo magĩkiuga nginya ngari na bikibiki iria magĩtũmagĩra kana mahũthagĩra gũgĩkorwo magĩgĩthiĩ gwĩthondeka maĩ hamwe na gũkĩheana ũtungata wa maĩ, maũndũ macio matigĩkoretwo magĩkĩrwo na njĩra njega, na rĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ makĩigĩte mĩro thĩ na makiuga ciigana matigũgĩkorwo magĩkĩruta wĩra. Na kwa ihinda rĩrĩ Maina Kihumo nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na arũgamĩrĩri a kambuni ĩno, hihi tũgĩkorwo tũgĩkĩigua kana magĩkorwo magĩtũtarĩria mateta maya magĩkĩhana atĩa kana nĩ mateta marĩkũ makĩrĩ namo na kana nĩ magĩkoretwo magĩkĩaranĩria na thirikari ya kaunti. No kwa ihinda rĩrĩ makĩrĩ mũcemanio-inĩ na tũgĩetereire magĩkorwo magĩkiuma tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nao Kihumo tũgĩkorwo tũgĩkĩmenya hihi kĩambĩrĩria kĩa mathĩna maya mothe hihi kiumanĩte nakĩ, na rĩngĩ kana kũrĩ na ũndũ rĩngĩ mũgomo ũyũ wao gũkorwo ũgĩkĩrũgamia hihi ũtungata wa maĩ gũkĩra ikari ya kaunti ya Kirinyaga. Na kwa ihinda rĩrĩ Maina Kihumo mbica wagĩkorwo ũgĩkĩona nĩ aruti a wĩra, gũtikĩrĩ mũndũ ũrĩ gũkũ thĩinĩ, othe makĩrũgamĩte na kũrĩa nja, na gũgakĩonekana kaĩ gũtarĩ na mĩhang'o yothe ĩrathiĩ na mbere, na ona arĩa maragĩũka gwĩtungatĩrwo maragĩũka magagĩkora wabici ĩtarĩ na mũndũ wa gũkĩmatungatĩra, na nĩkĩo tũgũkĩenda hihi gũkĩaranĩria na ũrũgamĩri wa kambuni na tũgĩkĩmenye hihi mateta maya maumanĩte nakĩ, na rĩngĩ magĩkoretwo magĩkĩaranĩria na thirikari kũrĩa magĩkorwo magĩkiuga matigĩkoretwo magĩkĩrĩhwo wega, matigĩkoretwo magĩkĩheo motungata marĩa magĩrĩire nĩ thirikari ya kaunti, ngari cigĩkorwo cigĩthondekwo, ona macini iria maratũmĩra makauga citirakorwo cikĩgũrwo na itiragĩkorwo igĩthondekwo na hĩndĩ ĩrĩa ciagĩthũka, na kĩu nĩkĩo gĩgĩtũrehete haha mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ. Maina Kihumo nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na ũrũgamĩrĩri ũyũ wa kambuni ĩno magĩkorwo magĩkiuma mũcemanio ndagĩka nini cigĩũkĩte, magĩkorwo hihi magĩkĩarĩrĩria nĩkĩ magũgĩkorwo magĩkiuga, na rĩngĩ maũndũ marĩa makĩrĩ namo kana mateta marĩa makĩrĩ namo, ngakĩhoka atĩ ona kũrĩa thĩinĩ makĩrĩ na hihi ngwatanĩro ya kĩama kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩmarũgamĩrĩire hihi gũkĩheana mateta mao, na magĩkorwo magĩkiuma hihi ikĩhanda thaa mũgwanja na mahoro marĩa mekũrũmĩrĩra hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo na ndeto nginyanĩru. Hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kambuni ĩno ya ũrũgamĩrĩri wa maĩ kana kambuni ĩno ya maĩ ya Kiriwasco nĩyo ya kaunti ya Kirinyaga, tũgĩcemania cia kĩhanda thaa mũgwanja. Maina Kihumo gĩgũkorwo ndĩna ũhoro makĩria. Ũcokie mwena waku Maina Kihumo, ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa gũkĩongerera, gĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Natho cia mwanya Wainaina wa Kĩarie no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe ũkĩrũmanĩrĩra na riboti ĩyo. No kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩũka kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, no nyambe ngũmenyithie ndagĩka ta 10 ciũkĩte nĩcio ngũkorwo ngĩnengerana ciringi 50,000 kanya karĩa wĩnako nĩ gaciringi agakorwo ciringi 50,000 nĩ ndagĩka kuma 10. Thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ya M-Pesa, paybill nĩ 800-8383, akaunti nĩ mwĩkĩre rĩtwa Jaza, ũtũme ciringi 100 nĩ gũkorwo kĩamũkĩra ciringi 50,000. Paybill nĩ 800-8383, akaunti nĩ Jaza, ũtũme ciringi 100 nĩ gũkorwo kĩamũkĩra ciringi 50,000. 100 tu arĩkũheithie ciringi 50,000 na nĩ gũkorwo gĩkĩanĩrĩra kana tũkĩanĩrĩra mũhotani witũ tũtanainĩkĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe tũhiũke nginya kũrĩa Rware tũnyitane na Wahu wa Ngũgĩ na gĩakorwo gĩtũmenyithia marĩa gĩtũharĩrĩirie Jumatatũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwaro nĩ waku Wahu wa Ngũgĩ, na nĩgetha ũkorwo gĩtũmenyithia mũndũ maikarĩte mwena ũcio wa Nyĩrĩ, nĩ gũkoretwo kwĩna ũteti mũingĩ mũno makĩria kiumia kĩu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, ũndũ ũmwe na ngucanio cia atongoria makĩgucanĩria maũndũ megiĩ ũtongoria wa BBI na maũndũ matiganĩte. No twende gũkorwo tũgĩkĩmenya ũratũtemera irĩko rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngũnengereria Mwaro na nĩgetha ũtwĩre ũrĩa maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Wahu. Nĩ ngatho Maina wa Kihumo, na mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatũ ndarĩ na kĩrĩko nawe atĩ tũgũkorwo tũgĩcemania mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ niĩ ũcio ndagĩũka na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mũtaratara ũrathiĩ na mbere kana maũndũ maragĩthiĩ na mbere mũno makĩria. Red Cross nĩ marakorwo makĩoya thakame kana andũ nĩ marakorwo magĩkĩdonate thakame mũthenya wa ũmũthĩ Maina wa Kihumo, na nĩ ũndũ ũkoretwo kuo ũkĩhanĩka, na ũndũ ũyũ ũrathiĩ na mbere na ũkĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na ũkoretwo atĩ gũtirĩ na thakame. Na Maina wa Kihumo maita maingĩ nĩ rĩrĩa ũthiaga thibitarĩ ũkerwo ndũrĩ na thakame, na we wĩ mũgima nĩ ũrathiĩ bara nĩ ũramenya we ũreigua wĩna thakame mwĩrĩ, na ũgakora nginya ndagĩtarĩ agĩkwĩra thakame yaku ndĩkinyanĩirie ikĩro kana ndũrĩ na thakame ya kũigana mwĩrĩ. Na igũrũ rĩa ũguo Maina wa Kihumo nĩkĩo ndagĩtarĩ tũkoragia nake haha hetagwo Mĩrũ wa Hĩto nĩ gũkorwo ngĩaranĩria nake, oka kũnjĩraga atĩ thakame mũndũ aiguaga akĩrĩo nĩ mũtwe akaigua thiũrũra, na kwĩ hĩndĩ ndĩrathiĩte thibitarĩ ngĩrwo ndirĩ na thakame ya kũigana,
ndirathi kudonate thakame muthenya ungi ndirerwo ndiri na kiro ndikinyitie kiro ringi wahito akorwo agitutariria atiri mundu akidonate thakame ri akoragwo bataraga kudonate thakame ikinyite point cigana kana mundu angidonate thakame aina thakame igana ati. Hello, thengio njitagwo Mere Wahito ndutaga wira Mathari. Ungithie kudonate thakame no nginya ukorwo ugiqualify na qualification cianjagiriria na age above 18 years. No nginya ukorwo na thakame kinyanire itagwo hemoglobin level 12 to 18 ingikorwo iri thi uguo ndungihota kuruta thakame, na no nginya ukorwo wi medically fit kuga nduri na murimu ungi nduri murwaru handu ndurahuthira dawa yoyothe, na no nginya ukorwo for the thutha thiku 7 kana thiku 14 ndubati ukorwo huthirite dawa o iriku nigetha uqualify kuheana thakame. Na ringi wahito mundu ari thibitari eragwo nduri na thakame ya kuigana kana ni riria ndirokire Mathari muranjira ndire na kiro cia kuigana, hihi niki gitumi? Ebu tuge andu aingi ni makoragwo me fit no wathie thibitari ukerwo thakame ti njiganu tondu ni andu aingi mariganirwo ni kuria nyeni ici cia unduire, kuria red meat na nicio cikoragwo ikiongerera thakame itu, na koguo andu ni ma encourage muno kuria nyeni nigetha thakame ciongerereke, nigetha muthenya uria mwirwo mu donate thakame igatuika ya kuoneka tondu in Kenya we have shortage of blood. Thank you. Maina ira chamwatige kunuma no Ngai ni amuona no igwo guo ndagitari akorwo akiuga twariganirwo ni kuriaga nyeni ndirathire thibitari ndirwo ndikinyitie kiro ndingiheana thakame ona ndina thakame nyingi atia. No macio ni maundu mamwe ma maria ngukorwo ngithoma muthenya wa umuthi ndirerigira ngukorwo nginyitana na andu a Red Cross ndokuheana thakame marigitari nutritionist ngukorwo ngimetha muthenya wa umuthi nigetha mwirorwa Kameme TV akorwo agitaukwo ona waheana thakame ri mundu ni akoragwo akiheo mugate kana glucose kana gasoda mundu aheagwo niki maundu ta macio ni mo ngukorwo ngimurika muthenya wa umuthi na mundu ta Maina ona ari munene uguo ari munene kuratuika ndai na thakame ya kuigana. Maina wa Kihumo ni ndiwe kana niwe blood group yaku ndiwe kana niwe na kiro cia kuigana kana thakame, no mundu ta Chamu na batara kurorwo wega mena mucai moroni waku Maina wa Kihumo ndi ndacenjia ritwa no ndiretwo wahu wa ngugi muri wako wa bica nake etagwo James Maina. Cemani na mwiroreri wa Kameme TV mathaa macio mangi nowe Maina cemani muthenya wa rucio bio muno makiria wahu ni tondu ukorwo gituhigia ciegie uruti na uheani wa thakame nie kiro ciakwa ni njiganu no ndute na ngwicirio na andu athiete nigetha uheo mugate we wahu na glucose hau ndona twethereria ni tondu wagitwira mundu aheagwo icio no ni wega muno makiria ni twoke na andu ni mahimbagirio muno gukorwo kana mahinyagiririo gukorwo makiheana thakame nigetha uteithie mundu ucio ngi imwe kwa imwe tukorwo tukiuka ginya kuria kaunti-ini ya Mombatha tukorwo kinyithanira ndegwa gathungo nigetha nake akorwo agitumenyithia maria agituhaririirie Jumatatu ya muthenya wa umuthi ndegwa kwerwo atia gicua-ini mwatukiria akio tuhaririirie mariku. Thank you muno Kihumo wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na guku mwena wa Mombatha ni twarahukire o wega na kiria tumukiritie ni thayo muingi no umuthi maundu maria ngukorwo ngimurikithia ndurumeni ya Kameme TV ni undu umwe uthiete na mbere na kurarakia aikari a kaunti ino ya Mombatha makianirira kuga ati ni mararakitio ni wongerereku wa ugaguku wa ugitiri thiini wa tauni-ini ya Mombatha. Ni tuonete ni gukoretwo na wici uthiete na mbere mathaa-ini ma muthenya wici uria uratabanio ni andu mebangite wega kana maroneka mebangite wega makihuthira micinga makihuthiraga nginya tukutuku na kibikibi magathie thiini wa matuka maria hihi makoragwo na ucenjania wa mbeca kana nduka iria ikoragwo na mbeca nyingi magathie na makahota kuiya o hamwe na kiumia kihituku ni turonire mundu umwe akuite ni undu wa kuhurwo rithathi ni mikora yathire mwena uria wa itura ritagwo Karoreni tauni-ini ya Mombatha na maramari icio igituika cia gutharikira andu nduka-ini iyo na uguo aikari ni maugite ciaigana na riu ni mahinyiriirie honge cia ugitiri mwena uyu wa gicua-ini na makiria thiini wa kaunti ya Mombatha
metekere kugacirithia ugiteri tauni-ini ya Mombatha o hamwe na icigirira iria ikuhiriirie tauni ya Mombatha ta Kisauni, Changamwe o hamwe na Likoni, kuona ati itoi ici irakorwo igithie thiini wa matura maya mahinda kwa mahinda na hihi magakorwo magithara na imanjika cia mbeca. Na ningoretwo ngigeria kwaraniria na kamanda wa borithi thiini wa kaunti ino ya Mombatha etagwo Stephen Matu, na ni akoretwo akiuga ati maricemba gutigirira ati ni mahurana na imaramari ici iria ironeka gukorwo ciebangite wega na micinga. Oho na kauga ati ni maratwarithia uthuthuria na mbere niguo gukurikana kana kuri na abitha a ugiteri hihi marakorwo makinyitanira na imaramari ici. Tugitigana na cia uhaguku wa ugiteri, atwarithia a tuktuk onao mari na kiriro makiuga ati tauni-ini ya Mombatha makiria ma tukutuku 20 ni irakorwo ikiyo o mweri, nao makarira makiuga ati onao marorwo kuona ati tukutuku ciao ni iraiywo na njira nene, na uguo ni tugukorwo hihi tugithikiriria uge wa honge cia ugiteri mwena uyu wa kaunti ino ya Mombatha. Tugitigana na icio cia uhaguku wa ugiteri ni ati muthenya wa ira kiama kiagema mwena uyu wa gicua-ini matongoretio ni Waithaka wa Macharia ni maniriire kuga ati ni mekwambiriria kampeini ya kwendia kana ya kuhurira ndebe BBI o hamwe na gutigirira ati muingi uyu wa gicua-ini ni watauko ni maria mari thiini wa BBI na megukorwo magithie thiini wa ituri ciothe cia mwena wa gicua-ini thiini wa kaunti ciothe cia gicua-ini ikoragwo iri ithathatu iria ni Mombatha, Kware, Kilifi, Taita Taveta, Tana River o hamwe na Lamu. Na uguo makauga ati riria megukorwo magithundura kampeini ino ni megukorwo makira muingi na kayo kana na kwanirira niki megukorwo makihinyiriria muingi. Maya no mamwe ma maundu maria ndirathie na mbere na kumurikithia Ndurumeni ya Kameme TV kuma mwena uyu wa gicua-ini. Kungiumira kaundu kangi tutigucererwo kwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu marathie na mbere makigariuraga mwena uyu wa gicua-ini. Utangikorwo na kiuria Maina Kihumo Jokie mwaro kuria wiko studio. Thangi muno makiria ndegwa ni toro okoro gitumenyithia maundu maikarite mwena ucio. Reke tweterere ni njoi no guthii na mbere na gutumathira maingio kihungura kaunti yo ya Mombatha. Ni wega muno makiria tuko tukiuga kuria Murang'a na ngumenyithia ngicokereria ndoka ngunengereire ciringi 50,000 thie thimu-ini yaku ha paybill ha M-Pesa wikire namba ya 883 883 account ni mwarike kiugo jaza utume ciringi 100 gicokereria kuma kuria Murang'a tukorwo tugetha muhotani witu wa ciringi 50,000. Wabui wa Mwangi kwerwo atia kuria gwitu metumi ndigi maguru. Ni ngatho Maina Kihumo guku no thumbe na ruhuho ndigwite mundu reithietie mirio ya mwaro o tiga cukuru igire thukuru wa Elite uria arutwo maratwikire agugicina cukuru na maragitwika kwirwo makunje mburi na ruwa na thaici mari micii ni tondu thukuru yo ni iratwikire ya kwamba kuhingwo thutha wa arutwo acio gukorwo magicina dormitory. Thukuru wa Imwana wa Withaga nao maratiga macina cukuru na macungiriro maranyitwo handu ni borithi makinyua njohi na kahinda gaka turaria nawe Imwana 14 cire thiini. No ni ndirenda twaranirie na aikari a guku Mukuyu mwena wa Murang'a ni tondu muthuri ugwetwo Mukisa Kitui ni akoretwo akiuga ni arenda gite kia president matwire kana ni mamui na oho matutaririo uria mararuta wira wao wa kazi mtaani. Karibuni sana twaranirie na inywe na ihenya mahinda hatire uka aha utwehere twariaku no twire uhoro wigie Mukisa Kitui kana ni umwire twariaku no horo wa wira uyu muraruta muthaka wa kazi mtaani. Njitago Caroline Kafura na gwitu ni guku Murang'a muthuri wetwo Mukisa Kitui ndimuyo na hanini ndidamuigwa na riu ni ngwihoya mugathe Uhuru atwongerere thiku ndutaira kazi mtaani on behalf ya youth na andu othe a kazi mtaani fraternity ni njoketie ngatho na riu ri tukoretwo andu aingire twateire mawira hindi ya covid tutie kundu kungi tungithie andu angi twi single mothers na tutire na ndungi riu tukahoya twongererwo thiku acititinagio ona fuliza nditinagia nitucoketie na niturehagwo o wega tutitwona ona kaundu na kanini koru. Ni wega muno ni ngatho aracokio kwi mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Karibu sana ritwa riaku no twire Mukisa Kitui kana ni umwe na kana wira uyu wa kazi mtaani ni urakuguna. Okay, hama ritwa njitagwo Kimani wa Maina na ndi muikari wa guku Murang'a. Mukisa Kitui ndamuyo hau kabere hanini minister wa trade no watha ici uguo arauga ni akwenda kurugama uhoro wa president ndigwiciria ringi no akorwo ringi na
popularity o nene ũguo no angĩgĩũka na agĩtwĩre ũrĩa gũkĩenda rĩ ndũĩ nona ithuĩ tũrĩ aikari na nĩ tũkũigua mawoni make marĩa namo kũgerera yani kĩrĩa nĩ tũkũmũthikĩrĩria mawoni make na no tũkĩigue ũrĩa kwenda rĩu naguo ũhoro wa kazi mtaani no twende tuongererwo thikũ nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ ũtũteithĩtie na nĩ ũkoretwo ũgĩtũteithia kũinũkia mũgate witũ wa o mũthenya na rĩu tũkiuma haha aingĩ ithuĩ nĩ tũtwagire mawĩra o kuma hĩndĩ ya corona ũguo no twende mũno rĩngĩ mũgathe Uhuru atũigue na atũthikĩrĩrie na atwongerere thikũ no tũkene mũno tondũ nĩho tuonete gĩa kũrĩa gĩa kũrĩhĩra ciana cukuru tondũ aingĩ ao twĩna bamĩrĩ haha ũguo no tũkene bado tũkĩongererwo thikũ tondũ tũngiuma haha tũtirĩ na kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ rĩu na nĩ aya nĩ wega tũrĩkie na nyarari ĩrĩ haha karibu sana karibu gũkũ nĩ gwa Kameme TV ta twĩre rĩtwa rĩaku no twĩre hihi Mukisa Kitui nĩ ũmũĩ aca ũcio no njuge ndimũĩ na ndirĩ ndamũigua handũ na ngana hihi akwĩyumĩria thĩinĩ wa mũingĩ nĩgetha tũmũmenye tondũ tũtimũĩ ona tũtirĩ twamwona kazi mtaani gũteithĩtie atĩa nĩ atĩongera mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta okay reke njarie on my behalf reke njuge niĩ nĩ ndeithĩtie hakwa na arĩa twĩnao nĩ tũteithĩtie mũno amwe itũ twarĩ mawĩra-inĩ twarĩ namo na nĩ morire thaa ici nĩ tũteithĩtie mbeũ nini nĩ yanyua njohi mũno na ĩgakoma nginya na gũkũ mĩtaro kazi mtaani nĩ mateithĩtie mũno ĩgatũma nginya ithuĩ tũkĩre amwe itũ nĩ twateirwo nĩ athuri aitũ nĩ tũtũrĩte gũkũ kazi mtaani reke njuge kwa njĩra nguhĩ nĩ tũteithĩtie mũno na no ingĩhoya mũnene wa Kenya Uhuru atwongerere matukũ maingĩ kana atwongerere mwaka ũyũ wothe tũthiĩ nĩgetha tũteithie arĩa twĩnao aya nĩ ngatho macio no mamwe ma mawoni ma aikari a Mũkũyũ magĩcokia ngatho kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ kũmahe kanya makorwo makĩruta wĩra ũyũ wĩtagwo kazi mtaani na makehoya mongererwo kanya nĩgetha mathiĩ na mbere kuona aingĩ ao kwĩ hĩndĩ morĩire njohi-inĩ cia ibango o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia nĩ wakĩigua marĩa makoretwo magĩkunũka kaunti-inĩ ya Mũrang'a na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũ wa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi Agĩ mũno makĩria wa Mbui nĩ tondũ gũkorwo gĩtũmenyithia mũndũ maikarĩte mwena ũcio Mukisa nĩ egũka kwĩmenyithania kũrĩo mwĩre mere mamweterere oro ũguo na nĩ wega nĩ gũkĩgathĩrĩria wĩra ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩruta kana gũkorwo ĩkĩhe mbeũ njĩthĩ mawĩra rungu rwa kazi mitaani rĩrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Gĩthii kũrĩa igongona rĩa mathiko ma mũthurĩti Simon Enyeshai rĩrakorwo rĩgĩthiĩ na mbere nĩ igongona rĩambĩrĩirie thaa ici kana rĩrathiĩ na mbere na atongoria nĩ marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkinyia atongoria ũmwe thutha ũrĩa ũngĩ nĩ marathiĩ na mbere na gwĩkinyia nĩ igongona rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩrehe hamwe atongoria matiganĩte a kĩũteti na atongoria arĩa mugaga ng'ũ gũkũ bũrũri-inĩ Raila Odinga nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marĩkĩtie gũkorwo mekinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atanyĩtwo nĩ gũkorwo agĩkinyia o ũndũ ũmwe na President Uhuru Kenyatta nĩ ũmwe wa arĩa na magũkorwo magĩkinyia kũhumba igongona rĩrĩ ndĩrona amwe magĩthiĩ na mbere na kũnjarĩria thĩinĩ wa Facebook live marakĩnjĩra marakĩhoka atĩ igongona rĩrĩ rĩtigũkorwo rĩkĩhũthĩrwo ta kĩwanja gĩa gũthima na hinya wa kĩũteti noguo tũrakĩhoka atĩ ũteti ndũgũkorwo ũgĩkĩoya kanya ka mbere thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ igongona rĩa kũhurũkia Simon Enyeshai na ũrĩa gũkorwo agĩkĩhurũkio gwake mũciĩ kũrĩa Nyosia no igongona rĩrĩ rĩragĩtabanĩrio kũrĩa kĩharo Gusii Stadium akĩona atongoria no marathiĩ na mbere na gwĩkinyia mbica icio iraciamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere makĩhanĩkaga kuma kũrĩa mwena wa Gĩthii nĩ njamba ĩrekũranĩte nĩ njamba ĩrarĩ na uge mũnene wa kĩũteti kuma kũrĩa mwena wa Gĩthii na kĩrarĩ oro gĩtanga we ararĩ mwonjoria na mũhũri biacara wĩ gatũ na ũratwahũraga biacara ciake ategũkĩanĩrĩra mũno kana ategwĩtangatha ũtonga wake ũmũthĩ nĩ agũkorwo agĩkĩhurũkio na igongona rĩu tũgũkorwo tũgĩkĩrĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe mũtongoria ũrakũrĩkanĩte gũkorwo na mũrũgamo wĩgwete wa kĩũteti na gũkorwo atarĩ mũtongoria wa mĩnua ĩrĩ ũrĩa auga nĩguo ekaga na nĩ akorirwo agĩũkĩrĩra Raila Odinga mũno nĩ tondũ wa gũkorwo akĩmũkunyanĩra mwaka wa 2002 hĩndĩ ĩrĩa Odinga akorirwo agĩthiĩ kũnyita mbaru Mwai wa Kibaki kũhũranĩra gĩturwa kĩa president
icagiciragia niwe wagiriire muno makiria. Nä tå korwo tå gä kä amå kä ra igongona rä u å rä a rä korwo rä gä thiä na mbere, atongoria magä kinya å rä a maguthi na mbere na gå kinya ona igongona rä gä thiä na mbere må thenya wa å må thä na kå må rä ka ciägiä ndågamano na ngucanio cia kä å teti na ciägiä BBI. Må hotani witå no hihi ngiumä ra nä tondå mahinda makwa nä makä inä kä rä ria ngå kå rä tio thiä thimå-inä yaku å thiä harä ha Mpesa harä ha Paybill wä kä re namba ya 800-83-83-800-83-83 account name wä kä re rä twa Jaza. Ngwendaga å tå me ciringi 100 nä getha å kä gä e ciringi 50,000. Må hotani witå nä Josephine Waithira, namba yake ya thimå ä kambä rä na 0707 ä karigia na 147. Josephine Waithira niwe må hotani witå må thenya wa å må thä. Waithira kwerwo atä a rå cinä? Hello? Hello? Waithira? Nä kwega må no ä mwena å rä kå? Tä gä thogoro? Å cio ndiramenya kana nä thimå yake ä na mathä na nä tondå å rä a arakä aria tå tirakä iguana nake ngwä ciria må gambo hake å rä ekä rä te thimå-inä kuma kå rä a mwena wa gä thogoro nä we wakä hotanä a ciringi 50,000. Ngatho må no makä ria å cio må gambo waigua å rä a ambia gå kä igua ndiå agä kä rä te volume ihana atä a kana må gambo wa må themba å rä kå. Niä ndiramå igua wega ndiå kana we nä å rakä må nyita wega. Hau nä o tå gå korwo tå gä kä rä ra må thia tå cemania rå cio rå cinä rå cio rå cinä no ngiumagara ngå korwo ngä gå twara kå rä a mwena wa gä thii na nä getha å korwo kana tå korwo tå kä amå kä ra igongona rä u ä mwe kwa ä mwe ta å rä a rä gå korwo rä gä thiä na mbere na gå korwo rä gä kä hanä ka ä mwe kwa ä mwe nginya kå rä a kauntä-inä ya gä thii akenya kana kå rä a mwena wa gä thii kå rä a Gusii Stadium kå rä igongona rä a kå hurå kia Simon Nyachae rä rakorwo rä gä gä thiä na mbere. Niä njä tagwo Maina Kihumo må cera wa mbarä ya må taä mä rä mawathani ndä wa Mwangi nake Maina nä awa ngå tige kå rä a mwena wa gä thii. And we seem to run out of time as we near the end of times, in a hurry to find the cure. I can see us rise again if we